Kiugo gĩaku Ngai gĩtũũraga na hinya, na nĩkĩo gĩtongoragia arĩa metĩkĩtie. Mwathani, ihinda nĩ rĩakinya nĩgetha tũkũigue. Twahingũra ngoro citũ nĩgetha tũigue o mũgambo waku tu. Naguo mũgambo ũngĩ o wothe ũngĩũka ũtarĩ wa na gwaku, nĩ twaregana naguo rĩu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ngai Ithe witũ, twahoya concentration yothe ĩkorwo harĩ kiugo gĩaku Ngai, nĩgetha kiugo gĩaku kĩhingie wendi waku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Twaregana na mũbango wothe wa shaitani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, ona maroho mothe marĩa maceraga matũmĩtwo nĩ ngoma rĩrĩa kiugo gĩaku kĩrahunjio, nĩ twaregana namo rĩu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Twarĩrie Ngai, nĩ tũthikĩrĩirie rĩtwa-inĩ rĩa Jesu Kristo Mwathani witũ. Ndũngĩikara thĩ na ihenya ũguo ũtageithĩtie andũ erĩ atatũ. Tũrĩ o kĩambĩrĩria-inĩ kĩa mwaka, ona ũngĩmenya ũcio mũriganĩtie na ũcio wĩ mbere yaku na mwena na mwena, no ũkorwo ndũrĩ wamũgeithia mwaka mwerũ, geithia andũ ta erĩ kana atatũ. Ona ũngĩcanga hanini ume harĩa ũrĩ ũthiĩ hau ũcoke ũcoke, nĩ ndakũhe ndagĩka ĩmwe. Na arĩa marakĩigua no gũikara thĩ, gĩikarei thĩ mwĩna rũtha thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai. Ngai aromũrathima. Ũrĩega andũ a Karatina? Tũgeithaniei ũguo, Ngai nĩ mwega hĩndĩ ciothe. Mbararia moko maku merĩ ũhũrĩre Jesu rũhĩ rũnene mũno. Amen, amen. Gũtirĩ ũndũ mwega ta ũcio. Harĩ ũndũ itanoiga wĩkwo na wekwo wa magegania mũno. Na rĩu sermon yakwa ĩrahutia ndeto ta ĩyo. Koguo ndende tũcokere ũndũ ũcio. Atimia nĩ moigaga ngemi na igakorwo irĩ njega mũno. Na ũngĩthoma Thaburi 100, maandĩko maya nĩ maragwĩtĩkĩria gwĩka ũguo. Koguo chairlady ũngĩnjũria kĩ gĩatũma njĩre andũ moige ngemi, ngũkwĩra Thaburi 100 ĩroiga ũna na ũna. Elder Macharia, Ngai nĩ mwega. Rĩu ndũkĩharĩrie ũnyitithanie moko maku arũme, tondũ gũtirĩ ngemi makiugaga rĩ, rĩu makĩhũre o rũhĩ, kana mangĩkĩhota maringithie magũrũ thĩ ta parliament. Gũtirĩ ũndũ mwega ta ũcio. Rĩu na watimia makiuge ngemi, twanĩrĩre Jehova na gĩkeno. One, two, three. Ah, hallelujah, hallelujah. Amen. Ĩra ũcio mũriganĩtie nĩ kũina rwĩmbo rwerũ. Amen. Njĩtagwo John Ndĩritũ wa Gĩtegwa, na toguo mũkwĩrĩtwo nĩ elder mũrata wakwa ũgwĩtwo Macharia. Gũkũ ndirĩ mũgeni mũno, nĩ ndanoka, ona to rĩu mwĩna kaco, kanitha ĩrĩa yarĩ ya mbere, kanitha gakambatĩte mabati, kahana ta karathiĩ kerekeirio matu-inĩ. Rĩu no ndagĩũkaga, na no ndahunjagia, hĩndĩ ĩyo ndakĩrĩ kamũndũ kanini, no nĩ ngũgĩcokeria Ngai ngatho. Rĩu kiugo kĩrĩa gĩkĩhũthĩrirwo nĩ Elder Macharia, atĩ nĩ mũrata wa kũndũ gũkũ, niĩ na niĩ ndĩroiga mũrĩ arata akwa. Ndũkĩrĩ ũcio mũriganĩtie wĩ mũrata wa mũhunjia. Ngai nĩ mwega. Nyumĩte parish ĩtagwo Kagumo na presbytery ĩtagwo Nyĩrĩ. Nĩ ithuĩ a mũico thĩinĩ wa presbytery ya Nyĩrĩ, tũhakanĩte na presbytery ya Tũmũtũmũ. Rĩu tũgagĩcoka tũgoka ũguo, tũgakĩhakana na Tũmũtũmũ, tũgakiuma Tũmũtũmũ, tũgoka presbytery ya Kĩrĩmara West, na nĩyo mũrĩ thĩinĩ wayo. Rĩu koguo nĩ ngĩhĩtũkire presbytery ĩmwe ngĩũka gũkũ kuma kũrĩa gwitũ. Na rĩu ngĩũka nĩ heirwo ngeithi nĩ famĩlĩ yakwa, onao nĩ mendete kanitha wa Karatina, tondũ no makĩonaga mtandao-inĩ. Na rĩu makĩnjĩra ndoka gũkũ ndĩkĩmũgeithie, mũtikĩamũkĩre ngeithi ciao. Arĩ mwarĩ wa ithe witũ tũrarĩ nake Hawaii, nĩwe chairlady wa kanitha wakwa. Na rĩrĩa ndĩramwĩrire niĩ ngakorwo Karatina, aranjĩra twara ngeithi ciakwa cia chairlady. Rĩu mũtikĩamũkĩre ngeithi cia Elder Tabitha thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Mwathani. Ngai arogocwo. Mũthenya wa Sunday kũrĩa ndarĩ, ndarĩ kanitha wĩtagwo PCA Gachika thĩinĩ wa presbytery ya Kĩganjo, na parish no Kĩganjo. Na nĩ nderirwo kũrĩa ngathiĩ Sunday heane ngeithi. Onacio icio mũtiamũkĩra. Ngai aromũrathima. Ngeithi nĩ mũkũhe ndacoka. Ngai nĩ mwega. Ndĩrenda kwaria ũhoro wa topic ĩretwo kũinĩra mwathani rwĩmbo rwerũ. Na topic ĩno nĩ ĩkũhutĩtio nĩ praise and worship team leader, na nĩ arutire wĩra mwega tondũ nĩ araiguĩka, nĩ aiguaga ũrĩa erwo ũhoro wa kĩgoco. Rĩu ona hĩndĩ ĩyo ĩngĩ no agakiuga mũhunjia atwĩrire tũinage rwĩmbo kĩ, tondũ nĩ akĩambĩrĩria ũmũthĩ, na no njiguire oiga chairlady no ugĩte kaũndũ, na ũndũ ũcio ũkĩrĩ mwega. Praise and worship mwĩna wĩra mwega, nĩ mũgũthiĩ hanene thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, na mũrĩ athaka. No ndakenio nĩ ĩno nĩ praise and worship kana nĩ kĩ? Ngai nĩwe mwega. Koguo ndararia ũhoro wa kwaya, njoke praise and worship, ona inyuĩ mũrĩ o kuo mũno. Ngai aromũrathima. Ekũmũra ithe witũ ũrĩa wa kwaya, mwarimũ mwarĩ wa ithe witũ, nĩ ũngĩanjĩra kana nĩ wacenjerio taito wagĩtuĩka mũrũ wa ithe witũ. Na mũrũ wa ithe witũ wa kwaya ũkũinithagia wega mũno, na erwo mũhunjia nĩ akena tondũ ndiramuona. Nĩ ndacokeria Ngai ngatho. Kũndũ gũkũ ndirĩ mũgeni mũno, harĩ andũ erĩ ndiũĩ kana makĩrĩ kuo. Harĩ mwarĩ wa ithe witũ tũkoragwo nake kũrĩa parish itũ wĩtagwo Mrs. Gĩcũkĩ, principal wa Mũrũgũrũ Girls, nguonete tarĩ we ũrĩa, no tiwe, ngwĩciria ndakĩrĩ kuo, na madam ũgwĩtwo wa Miss Derito, ũcio tũgĩciaranĩirwo kũmwe, Lilian, ciaranĩirwo itũra rĩmwe, akĩrĩ mũkũrũ wakwa, nĩo magĩtũreraga, na nĩ ndĩrona onake anga ndarĩ kuo thĩinĩ wa second service. Acio no andũ arĩa ndingĩkĩmenya mũno tondũ nĩ tũgĩkuhanĩrĩirie na kũrĩa. Rĩu gũkũ ndĩkĩrĩ na arata aingĩ. Elders aya me haha nĩ arata akwa, tongoretio nĩ Elder Macharia na wapendwa a kanitha ũyũ. Mũtungatĩri wanyu nĩ mũrata wakwa, twamenyanire nake tene o tũrĩ thĩinĩ wa youth movement, na rĩu koguo nĩ ngũkĩgatha Ngai nĩ kũigua nĩwe ũkĩrĩ gũkũ, Reverend Maina, na nĩ arahũrĩire thimũ ira akĩngonfamĩra ũhoro wa gũka gũkũ. Ndagĩtĩtwo nĩ Elder Moses, rĩu nake mũtungatĩri arakĩnjĩta officially, na koguo nĩ ngũkĩgatha Ngai. Njĩrega gũkũ hĩndĩ ya Reverend Chege, na nĩ ngũkĩgatha Ngai nĩ tondũ maũndũ no magĩcenjagia. Ngenda kwaria ũhoro wa kũina rwĩmbo rwerũ. Nĩ ngwenda kwamba kwaria ũhoro wa rwĩmbo. Rwĩmbo nĩ kĩndũ kĩ bata mũno, na rwĩmbo harĩa ruothe rwaiguĩka nĩ hagĩaga na ngũrani na ũrĩa hoima mbere, rũrĩ rwa kũinwo na njĩra ya gĩkeno kana rũrĩ rwa kũinwo na njĩra ya ũũru, no hagĩaga no ngũrani, tondũ rwĩmbo nĩ ciugo irario na kanua na njĩra ya muziki, ni maneno yanayotamkwa kwa sauti ya muziki, ciugo irario na njĩra ya kũinwo, ciugo igatukanio, ciatukanio igakĩinwo na andũ magagĩkena. Na handũ hothe harĩa harĩ rwĩmbo nĩ harĩ gĩkeno, ona no hakoragwo nginya na kĩrĩro, ona no hakoragwo nginya ũhoro wa gũthoma, ona no hakoragwo na ũhoro wa gwĩkĩrwo hinya, ona no hakoragwo na ũhoro wa kũũmĩrĩrio. Na nokĩo kwĩragwo atĩ rwĩmbo nĩ mahunjio. Na rĩu nyĩmbo iria cinĩtwo haha ũguo kuma rĩrĩa twambĩrĩirie, harĩ mũndũ ũhunjĩirio ũikarĩte o kũu. Ona rĩngĩ no akorwo mahunjio ma mũhunjia no hinya magũthiĩ na mbere na gwĩkĩra nĩ ahunjĩirio nĩ rwĩmbo, tondũ rwĩmbo nĩ kĩndũ kĩ bata mũno. Nyĩmbo nĩ cia ngũrani nyingĩ. Kũrĩ nyĩmbo cinagwo nĩ ũndũ wa wendo, ĩ ũgakĩigua mwanake atunga rwĩmbo tondũ nĩ arenda mũirĩtu, agakĩmũkumia, akamũinĩra, ona akongerera nginya cumbĩ na cukari. Kaigua akĩra mũirĩtu, maitho maku mahana ta ma ĩ, agakĩgweta na warora maitho mahana o ta ma andũ arĩa angĩ, no aramwĩra maitho maku nĩ ma mwanya mũno. Acoka akamwĩra magũrũ maku ũrũgamĩte ũguo mahana o mĩtarakwa ĩrĩa ĩtagwo ya Lebanon mĩrũngarũ, no gũkumia. Akĩmwĩra matũ maku maiguaga ona mũndũ arĩ kilomita nyingĩ mũno, agakĩmũkumia na rĩngĩ tiguo kũrĩ. Akĩmwĩra ona ndikomaga na rĩngĩ kandera arare ĩkĩng'orota, ona ndirĩaga nĩ ũndũ waku, nĩ ona nĩ ta ndatuĩkire mũndũ wa kũbacitio mũthenya o mũthenya ndagwĩciria rwĩmbo, tondũ wa kĩrĩa rũrehaga kũgucĩrĩria, kũgucĩrĩria, kũgucĩrĩria. Mũirĩtu ũcio agĩcoka kwĩrwo nĩ arenda kũhikio, ũndũ ihinda nĩ rĩgĩkinyĩte. Already nĩ aingĩrire box tene. Ĩra ũcio mũriganĩtie rwĩmbo nĩ rwega. Nyĩmbo ciana gĩtungwo ona mwana gĩcigua, cinagwo nĩ aini ngũrani. Ona thĩinĩ wa Bible harĩ o mũndũ wainĩire mwendwa wake rwĩmbo akĩmwĩra, wĩ mũthaka mũno mwendwa wakwa, njata yakwa ya ta ihũa rĩa Sharon, wĩriri gũkĩra mũno gũkĩra thahabu, gũtirĩ wĩ nĩ ũhotete, nĩ ũhotete ngoro yakwa nowe wiki. Ithe nĩ mũrũĩ ũrĩa ũngĩ agĩkĩinĩra mwendwa wake gatagatĩ-inĩ ka ndũĩ na ndũ. No mũrathiĩ rũgendo arĩ na arĩa ithe witũ, Ngai nĩ mwega. Rĩu rwĩmbo rwa wendo kũrĩ ingĩ nacio cikĩinagwo cia gũkumia bũrũri, ciĩtagwo patriotic songs, igakĩinwo ũkaigua mũndũ arainĩra kĩrĩma gĩa Kenya, akainĩra Rift Valley, akainĩra nyamũ cia gĩthaka, akainĩra Mombasa iria, akainĩra kũrĩa kũngĩ agĩkumia bũrũri nĩ tondũ wa ũrĩa ũhana. Na hĩndĩ ya mashujaa, ndiũĩ kana nĩ mashujaa kana nĩ jamhuri twĩrĩga, nĩ muonire kwaya ĩkĩina harĩa mbere ũguo kũrĩa nĩ Mombasa gwathiĩtwo, ĩkĩina harĩa ũguo ũkona nginya atongoria nĩ magucĩrĩirio na mokĩra harĩa jukwaa-inĩ na mambĩrĩria kũina, Wishangilie Kenya taifa letu tukufu. Tũrĩ o kanitha nĩ ndaigua nĩ mweke mwaga wa kũina nyĩmbo igakĩinwo gũkumia bũrũri. Ona harĩ mũtongoria wagarũrĩte nyĩmbo ici igatuĩka ciake, na arĩa magĩthondekaga nyĩmbo matongoretio nĩ mũthuri wĩtagwo Wesonga, na arĩ o muoyo nginya ũmũthĩ ũyũ, mũtongoria wa kwaya mwega mũno wainaga Tawara Kenya Tawara, agakĩgweta rĩtwa rĩa mũndũ ũcio, na nĩ gwakinyaga handũ mũndũ ũcio nĩ amenyaga atĩ akumia mũthamaki ũyũ, mũthamaki ũyũ ariuma nginya ngari aume harĩa igũrũ, amenyerete kumĩra harĩa igũrũ, agakĩarĩria andũ harĩa igũrũ, no nĩ agucagio nĩ rwĩmbo, ũkona nĩ auma harĩa igũrũ, no igahingũrĩrwo mũrango, agoka haha ngari-inĩ, agaikia guoko mũhuko ũguo, agathikĩrĩria. Nĩ aigana manona mbica ĩyo a mũthuri ũcio, agathikĩrĩria rwĩmbo tondũ nĩ agucĩrĩirio. Mũthuri ũcio ndatigaga andũ ũrĩa marĩ, arĩkia kũinĩrwo acokaga o haha na akaruta kĩndũ, na andũ acio magagĩcoterwo na magakena. Na angĩkorwo mũthamaki wa gũkũ thĩ nĩ agũkĩgucio nĩ rwĩmbo ũguo, agatonya haha akaruta indo cia gũkũ thĩ, nĩ ũrĩa watumbire, angĩgucĩrĩrio nĩ rwĩmbo ekaga atĩa? Nĩguo ndĩrenda tuone mũthenya wa ũmũthĩ. Kũrĩ ingĩ nacio cinagwo hĩndĩ ya gĩkeno, ũkona mũirĩtu nĩ ahika, mwanake nĩ ahikania, rwĩmbo rũkainwo nĩ atimia, rũkainwo kwanja mauma mbica, wonage atimia maroka ũguo, kĩnanda nĩ kĩgucio, gĩkagucĩrio haha gĩthũri, gĩkagucĩrio njohero, gĩkagucĩrio nginya kĩongo. Hĩndĩ ĩyo nginya atimia akũrũ nĩ hĩndĩ monekaga nĩ marĩ hinya tondũ wa kũina. Nyĩmbo cia gĩkeno. Kũrĩ nyĩmbo ingĩ cia mathiko kana cia kĩeha, cia kũũmĩrĩria arĩa mehereirwo nĩ andũ ao. Kũrĩ nyĩmbo ingĩ cinagĩrwo twana, kana nĩgetha gakome, mũnjaruo ũkaigua ũugĩte ũũmbĩ, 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 nyathi manywak Ondiek chame, nyathi manywak, ondiek wele, ũũmbĩ, ũũmbĩ, ũũmbĩ. Hĩndĩ ĩyo nĩ kana karakomererio, gakerwo kana koma, wahota gũkorwo nĩ hiti, koma, koma gagakĩinĩrwo. Gũkũ gwitũ kũrĩ nyĩmbo tũinagĩra twana, nĩ mũciũĩ, nĩkĩo ndamũinĩra rwĩmbo rũgeni rwa rũrĩrĩ rũgeni. Ciĩtagwo lullaby songs. Magakĩinĩrwo magakoma. Nyĩmbo cinagwo kũringana na mahinda. Hĩndĩ ĩrĩa kana karakoma, ndũngĩũka gũkainĩra rwĩmbo patriotic. Hĩndĩ ĩrĩa kũrĩ mathiko, rĩngĩ nĩ mathiko me haha kanitha-inĩ, wone mũndũ ambĩrĩria gũka mũtumia ahoe rwĩmbo, na nĩ igongona rĩa mathiko, ũigua akiuga kĩnanda nĩ kĩgucio, na nĩ mathiko-inĩ. Kana ũigue ũhiki-inĩ, ũhiki wa mwanake na mũirĩtu, wone mũndũ ahoya rwĩmbo, oke uge magatũra ona Jesu kuo. Rĩu ona mwanake ũcio na mũirĩtu nĩ wamaima gĩkeno kĩa honeymoon, tondũ mona nĩ kũmacambaca ũreka atĩa, ũramacambaca igũrũ. Rĩu koguo ĩra ũcio mũriganĩtie, rwĩmbo nĩ rũrĩ gĩtũmi kĩa ruo. Ithoma rĩrĩa twathomerwo rĩa mbere rĩ, na nĩcio ciugo ici twathoma haha, ngĩitĩkei kũinĩra Jehova rwĩmbo rwerũ, tondũ nĩ ekĩte maũndũ ma magegania. Daudi mũthamaki ũrĩa mwandĩki wa mbuku ĩno, onakorwo tiga nĩ atĩ arĩa nĩ ndakĩigua nĩ kũranĩrĩrwo ti ĩ bata mũno Elder Macharia, andũ ma encourage mathome, tondũ nĩ hingũraga mũndũ kũndũ kũnene mũno. Newe ĩgĩthomagwo nĩ mũndũ wothe ũrĩa waigua nĩ akwenda gũthoma ũhoro wa theology, ndio maana inaitwa theolojia enezi, tondũ nĩ ĩkinyagĩra mũndũ handũ ha gũthiĩ college ĩgagũkora o gũkũ, na ĩ bata mũno. Rĩu nĩho andũ magĩthomaga nginya ũhoro wa mabuku. Daudi tiwe wandĩkire mbuku ĩno yothe. Daudi andĩkire icigo imwe, no kũrĩ icigo ingĩ ciandĩkĩtwo nĩ andĩki ngũrani ngũrani. No gĩcigo gĩkĩ nĩ Daudi wandĩkire kĩa 98. Akiuga, mwimbieni Bwana wimbo mpya, kwa maana ametenda mambo ya ajabu. Ukisikia wimbo mpya, ina maana ya kwamba kulikuwa na wimbo hapo bereni. Alikuwa na wimbo mzee, ndio maana mpakawa na wimbo mpya. Nĩ kwarĩ na rwĩmbo rwarĩ hau mbere rwainagwo, no rwĩmbo rũu nĩ rũhĩtũku, nĩkĩo tũrerwo inĩrai mwathani rwĩmbo rwerũ. Tũraina rwĩmbo rwerũ nĩkĩ? Tũrainĩra Ngai rwĩmbo rwerũ tondũ rĩ, one, nĩekĩte maũndũ manene. Ta hinga maitho ndagĩka ĩmwe, kila mtu afube macho yake dakika moja. Tatarania maũndũ marĩa wonete ma Ngai. Tatarania atĩ kũrĩ andũ mwageithanirie nao mwaka ũyũ mwerũ wa 2025. Ũkĩgeithia na guoko gwaku ũguo, na rĩu mũndũ ũcio nĩ mũthike. Tatarania kũrĩ mũndũ ũkomete thibitarĩ mũthenya wa ũmũthĩ. Tatarania kũrĩ mũndũ ũkuire rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Tatarania, tatarania kũrĩ mũndũ kĩonje, ũtarĩ magũrũ, ũtarĩ moko, kũrĩ mũndũ ũtonaga, kũrĩ mũndũ ũtaiguaga, na we Ngai nĩ akũrathimĩte. Hingũriai maitho. Na mangĩ maingĩ nĩ njũĩ nĩ watara. Wathiĩ gwaku mũciĩ, watara ciana ciaku, wathiĩ gwaku mũciĩ watara mahiũ maku, watara maũndũ nginya wĩra-inĩ waku, watara ũrĩa wanagitĩrwo, watara ũrĩa wanendwo nĩ Ngai, watara, watara maũndũ maingĩ. Nĩ ihinda rĩa kũina rwĩmbo rwerũ. Tũrainĩra Ngai rwĩmbo rwerũ tondũ nĩ ekĩte maũndũ manene. Rwĩmbo rwa tene rĩu nĩ rũthiru, rĩu nĩ rwĩmbo rwerũ. Ndiũĩ nĩ maũndũ marĩkũ wacemania namo. Mwaka wa 2024, ndiũĩ nĩ mbara irĩkũ wacemania nacio mwaka wa 2024, ndiũĩ nĩ moritũ marĩkũ wacemania namo mwaka wa 2024. Rĩu tũrĩ mwaka mwerũ, Ngai nĩ areka ũndũ mwerũ, na theme yanyu ya mwaka ũyũ, nĩ ndĩreragwo nĩ mũtungatĩri, nĩ renewal, na nĩ twaririkanio nĩ Elder Macharia, renewal for God's glory. Tũrerũhio nĩkĩ? Nĩgetha tũrehe riri kũrĩ Ngai, tũtũme Ngai agĩe na riri. Na nĩkĩo Daudi rĩrĩa onire ithandũkũ rĩa maathani nĩ rĩacoka, Daudi ambĩrĩirie kũgoca Ngai, agĩkĩinĩra Ngai nginya nguo ciake ikĩambĩrĩria kuohoka, nginya mwarĩ wa mũthamaki warĩ hau wetagwo Mikal akĩmũnyarara mũno nĩ tondũ wa ũrĩa araina. Rĩrĩa wagoca Ngai, rĩrĩa wainĩra Ngai nĩ maũndũ marĩa wĩkĩtwo. Harĩ kanitha ndathire kũhunjia hĩndĩ ĩmwe, kanitha ũrĩa ũcio ũrĩ taũni ya Mombasa, ĩtagwo Makupa, na harĩ mũndũ ndonire agoca Ngai hĩndĩ ya praise and worship, mũthuri mũtungu warĩ ho kũu, tondũ andũ matigĩkĩraga tai na magoti ũndũ wa ũrugarĩ. Mũthuri ũcio ekĩrĩte kitenge kĩa white, na nĩ ndirikanaga arĩ one of the elders. Na rĩrĩa gwakinyire praise and worship, kĩona ina na njĩra nene mũno, na agoca Ngai na arũha arũha na agĩthithina mũno. Rĩrĩa gwakinyire nĩ mahoya, ngĩona athiĩ handũ aturia maru. I admired that man, that elder, ngĩmũ admire mũno. Na rĩu twarĩkia, twacoka vestry, nĩ ndendire kũgeithia mũthuri ũcio tondũ nĩ angenirie. Ngĩgĩthiĩ, makiuma, gĩkora nĩ hĩndĩ arakũra, hĩndĩ ĩyo ndere makuagĩrwo na haha thutha. Agĩkĩrũgama ageithie mũhunjia. Ngĩmwĩra, "Ngwendaga gũkũgeithia na ngwĩre nĩ ndagoca Ngai mũno nĩ tondũ wa ũrĩa ndona wagoca Ngai." Nĩ aumire ngari, kĩnyita guoko, akĩndwara ta harĩa, akĩnjĩra, "Niĩ mũhunjia, reke ngwĩre, ndĩgũka kũndũ gũkũ njigaga ũnene wothe thĩ, ngarora ũrĩa mwene niĩ na ũrĩa mwene thĩ yothe na indo ciothe, ngenyihia, navua mapambo yangu yote na yaweka chini, navua vyeo vyangu vyote na viweka chini, namtizama yule Mungu aliyeumba mbingu na nchi, ũcio ngamũgoca." Rĩu tũgĩgĩkena na ngĩkĩmwĩra agĩthiĩ na wega. Rĩu chairman wa kanitha ka, mũtungatĩri, sorry, etagwo Reverend Moses, nĩ anjĩrire, akĩnjĩra, "Nĩ wona ũcio?" Sorry, ndiũĩ kana arĩ elder kana arĩ one of the leaders. Nĩ anjĩrire, "Nĩ wona ũcio? Ingĩkwĩra nũ gũkũ ndũngĩtĩkia." Rĩu akĩnjĩrire nĩ mũndũ mũnene mũno, itakũmwĩra nĩ kũ, reke ũhoro ũcio ũkinye hau. Nĩ mũndũ wĩna mandaraka manene mũno, mũndũ wĩna gĩtĩo kĩnene mũno, no aingĩra nyũmba-inĩ ya Ngai, akona ũrĩa Ngai amwĩkĩte, akona ũnene na hinya wa Ngai, akainamĩrĩra. Ndio maana mwimbaji mmoja akasema, "Tutavua mapambo yetu, vitu vyote vya dhamani kwetu, tulete mioyo yetu yote kwako, mbele zako, e utembee nasi." Ambararia guoko wĩre Ngai, "Nĩ ndagũtĩa, Mwathani." Na nĩkĩo tũretwo nĩ mwandĩki wa Thaburi, agatwĩra, "Inĩrai Jehova rwĩmbo rwerũ." Riganĩrwo nĩ kũrĩa ũragereire, kũrĩa ona marakomete thibitarĩ na marĩ haha, riganĩrwo nĩ kũu, kũrĩa ona marakuĩrĩirwo nĩ arĩa mendete na marĩ haha, riganĩrwo nĩ macio. Nĩguo theme ĩratwĩra, forget the former things, riganĩrwo nĩ marĩa mahĩtũku. Hata Waswahili walisema tu tusahau yaliyo, tugange yajayo, tondũ ma mbere nĩ mahĩtũku na rĩu marĩa maroka nĩ merũ. Nake Ngai akoiga, "Nĩ ngwĩka ũndũ mwerũ na ũgũkunũka o rĩu, githĩ mũtirĩkĩũmenya?" Gũkunũka, neno la Kiswahili ni kuchipuka. Ta rĩu kũngĩhanĩka ũndũ bũrũri-inĩ, ũhoro wekĩka ũtakwĩrĩgĩrĩirwo, nĩ muonaga thĩinĩ wa TV screens, ũkona maandĩko moka mareka ũguo na Gĩthũngũ makoiga breaking news, kwa Kiswahili zinasema habari za hivi sasa. Ĩna Gĩkũyũ kana gakwa karathomire mohoro ma hi na hi, mohoro ma hi na hi, nĩ maũndũ moimĩra matakwĩrĩgĩrĩirwo, no nĩ moimĩra. Ũndũ ũcio ndũkũbangĩtwo, ona andũ matikwĩrĩgĩrĩire, no nĩ waumĩra. Ũguo nĩguo Ngai aroiga nĩ agwĩka kũrĩ arĩa arĩa mamwetagĩrĩra, kũrĩ arĩa arĩa mahoete metereire na ngoro theru. Breaking news nĩ iroka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Gũtiramakania ũikarĩte wetereire mĩaka ĩigana atĩa. Harĩ mũmera wĩtagwo uyoga kwa Kiswahili, Gĩthũngũ wĩtagwo mushroom, ĩ Gĩkũyũ ikunu. Uyoga ni mmea ambao hukuacha ukienda kulala, lakini asubuhi na mapema unaamka unakuta kuna mmea ambao ulichipuka, ũrakunũkire. Nĩkĩo mũmera ũcio wetirwo gĩkunu, tondũ nĩ gũkunũka, ndũratigĩtwo no nĩ wakunũka. Ngai aroiga harĩ ũndũ aroka gwĩka mwerũ, no gũkunũka o rĩu, na nĩ tũkũina rwĩmbo rwerũ. Gũtiramakania kana ũrathire ũrathimwo ũrakorwo wĩna cancer, kana ũrathimirwo ũrakorwo wĩna diabetes, kana ũrakorirwo wĩna thĩna mũna, kana ũtũrĩte na mathĩna, ciana ciaku itũrĩte ikũgiĩte nĩ ũndũ wa drugs and substance abuse, ũtũrĩte ũgiĩtwo nĩ mũndũ mũna, ũkagithio thayũ. Mũthenya wa ũmũthĩ mahoya maku marĩa ũhoyaga matiũrĩire thĩ, nĩ gũkũgĩa na breaking news thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ngai nĩ arahonokia anake, nĩkĩo tũrahoya andũ mahonoke, kĩo tũrahoya andũ mathiĩ na mbere na kũhoya. Gũkenaga nĩ elder fulani tũkwaragia nake, ikũmũgweta na rĩtwa, na akanjĩra angenia mũno, anjĩra rĩu ayuthi arĩa twĩ nao mũthenya wa ũmũthĩ, nginya ciana ciakwa, ningĩona mwana arĩ na kaũndũ nditeng'agĩrĩra kũmũjaji, ndĩmũtuaga mũrata, ngamũrehe ngamũrehe ngamũrehe, ngamwĩra akorwo nĩ njuĩrĩ yorenja ũndũ mũna, tũgakĩaria we na njĩra ya kũhorera kũhorera kũna, ngareka onake yarie. Anjĩra ayuthi akwa matigaga ona matarĩ erĩ, tondũ wambire wamũrehe, wacoka wathiĩ thĩinĩ wa altar kĩgongona-inĩ, wera Ngai, Mwathani, angĩkorwo arĩ na kĩgongona kĩrakwo igũrũ rĩa mwana ũyũ, nĩ ndakĩmomora thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, na mwana ũcio agakũrwo. Kũrĩa gwitũ nĩ tũrarĩ na crusade ya parish, na rĩrĩa twahoyaga crusade-inĩ, mũthenya ũrĩa Ngai ahete wa gũthiĩ kũhunjia, nĩ ndetire andũ tũhoe, mera mũndũ wĩna mwana na mũthuri wanangĩtwo nĩ maũndũ macio nĩ oke amũrũgamĩre, na tũkĩhoya. Na ndĩrakenire nĩ mawĩra marĩa ndĩraiguire ũrĩa Ngai ekĩte. Ciorĩte mĩciĩ nĩ ciambĩrĩirie gũcoka nĩ ũndũ wa momora kĩgongona kĩa ngoma, wamba kĩgongona kĩa Ngai nĩ kĩrĩaragia ũrĩte agacoka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ti ũhoro wa gũthiĩ kũrĩa Tanzania, kana ũhoro wa gũthiĩ kũrĩa Mombasa, kana ũhoro wa gũthiĩ kũrĩa sha sharako sha Shakahora. Nĩ kũrĩ Ngai ũiguaga na agacokia mahoya. Ta menya nĩ ũkũina rwĩmbo rwerũ nĩ mwana ũcio, nĩ ũkũina rwĩmbo rwerũ nĩ mũthuri ũcio, nĩ ũkũina rwĩmbo rwerũ nĩ mũtimia ũcio, nĩ ũkũina rwĩmbo rwerũ nĩ mũciĩ ũcio waku, nĩ ũkũina rwĩmbo rwerũ nĩ mwĩrĩ ũcio waku ũcio ũhatĩrĩirio nĩ ruo. Nĩ kũrĩ Ngai matu-inĩ. Inĩrai Ngai rwĩmbo rwerũ, nĩ ũndũ nĩ ekĩte maũndũ manene. Daudi thĩinĩ wa Thaburi 40 oigire atĩrĩ, gweterera ndetereire Jehova o ngirĩrĩirie. Psalms 40 verse 1 in Kikuyu. Gweterera ndetereire Jehova. Ongirĩrĩirie nake akĩhũgũkĩra akĩigua kĩrĩro gĩakwa, akĩnduta thĩinĩ wa irima rĩũru rĩ mũũro. Verse 2, o thĩinĩ wa itombo ya kũu mũtoro-inĩ, agĩkinyithia magũrũ makwa ihiga igũrũ, mĩkinyĩre yakwa agĩkĩmĩrũmia. 3 akauga atĩrĩ, agĩĩkĩra kanua gakwa rwĩmbo rwerũ, o rwa ũgoci ngocage Ngai witũ naruo. Nao andũ aingĩ marĩonaga ũguo na magetigĩra, magwate kwĩhoka Jehova. Bwana asifiwe. Agĩĩkĩra kanua gakwa rwĩmbo rwerũ, ngocage Ngai witũ naruo. Ũyũ nĩ mũndũ warĩ mathĩna-inĩ, nĩ waigua arĩ irima irima-inĩ rĩ mũũro, nĩ mũndũ warĩ na thĩna mũnene mũno. Na rĩrĩa arĩ handũ hau rĩ, agĩkaĩra Ngai. Rĩmwe Ngai nĩ tũmũkayagĩra akaga gũtwehereria ũndũ ũcio o hĩndĩ ĩyo. Koguo rĩrĩa wathiĩ wahoya na waga kwamũkĩra, tondũ ithuĩ twendaga tũkahoya na tũkamũkĩra ũrĩo, rĩrĩa wathiĩ wahoya ũndũ na wona ndũnamũkĩra ũrĩa ũkwĩrĩgagĩrĩra, ndũgakue ngoro, tondũ mahoya maku matinorĩra thĩ. Nĩ kũrĩ ihinda rĩrĩa Ngai etereirie agakũrathima. Na akorwo kũrĩ kĩndũ gĩkoragwo kĩrĩ kĩũru, nĩ comparison game. Ithuĩ tũtirahoyaga na ng'ania, na ng'ania nĩ ararathimirwo, niĩ ndĩratigwo, koguo makwanga matinaiguo. Tiga kwĩhanania na mũndũ. Nĩ kĩrathimo gĩake kĩrakinyire, nawe gĩaku kĩrĩ njĩra. Eterera ũkirĩrĩirie. Vumilia, maana mvumilifu hula mbivu. Daudi alisema, nalimngoja Bwana kwa saburi, naye akanijibu, akasikia kilio changu, akanipandisha toka shimo la uharibifu, toka udongo wa uterezi, akaisimamisha miguu yangu mwambani, akaziimarisha hatua zangu. Verse 3, akatia wimbo mpya kinywani mwangu, ndio sifa za Mungu wetu. Wengi wataona na kuogopa, nao watamtumaini Bwana. Agĩkĩra kanua gakwa rwĩmbo rwerũ. Rĩrĩa ndĩinaga ũguo rwĩmbo rũrũ rwerũ, ngoiga ndĩrarĩ na cancer, Ngai arahonia; ndĩrarĩ na diabetes, Ngai arahonia; ciana ciakwa nĩ iratahĩtwo, Ngai aracicokia; mũciĩ wakwa, biacara yakwa nĩ ĩrathirĩte, Ngai aramĩcokia. Ndaina rwĩmbo rũrũ rwerũ, aingĩ magoka kwĩhoka Jehova. Ũguo nĩguo Ngai arenda, weterere nginya ndagĩka ya mũico. Rĩmwe nĩ tũkinyaga handũ tũkarakara, na gũtirĩ kĩndũ kĩũru ta marakara. Unaomba, unaona hakuna jambo linatendeka, hasira zinakufanya uondoke. Harĩ mũndũ waugire hasira hasara. Harĩ karũgano karathiaga ka mũndũ mũtumia wagĩire kana mũthenya ũmwe na nũgũ hau hake nyũmba-inĩ. Akuhĩ na nyũmba yake harĩ na mũtitũ wa nũgũ, na harĩ nũgũ yaciarire mũthenya ũmwe ũrĩa aciarire. Koguo kana ka nũgũ na kana gake marĩ arika. Na mũthenya ũmwe rĩ, kana twana tũtũ nĩ twagĩthakaga, kana ka nũgũ gagathaka na kana. Koguo kanũgũ nĩ kamenyerete nginya gũka mũciĩ, ona nginya bedroom nĩ gokaga na gagakora kana gakomete, gagagathakia, kana ona gagakoma o hau hau thĩ hakuhĩ na kana. Koguo twana tũtũ nĩ twatonyanĩte na manyina matiatũragia rĩu. Koguo mũtumia ũyũ ndarĩ na wasiwasi na kanũgũ karĩ gwake. No nĩ gwakinyire hĩndĩ mũthenya ũmwe mũtumia ũyũ akiumagaria mũtumia wokĩte kũmũcerera, na agĩtiga kanũgũ harĩ mwana makomete erĩ, kana karĩ gĩtanda-inĩ, kanũgũ karĩ haha thĩ. Agĩcoka gũcoka oima kumagaria mũtumia, agĩkora kanũgũ haha nja kaiyũrĩte thakame, moko thakame, kanua thakame, magũrũ hanya thakame. Akĩhiũkĩrwo. Ĩra ũcio mũriganĩtie, kũhiũkĩrwo nĩ kũũru. Akĩoya ithanwa, akĩringa kanũgũ maita matatũ. Kanũgũ gagĩtambararia magũrũ na moko, gakĩoya kanua igũrũ, agĩkua. Agĩcoka gũthiĩ harĩa kana karĩ, agĩkora kana karahuhia wega mũno gakomete, no haha thĩ harĩ nyoka ĩrĩa nene. Nyoka ĩno yendaga kũ-attack kana, kanũgũ gakĩhũrana nayo gakĩmĩũraga. Koguo thakame ĩno yarĩ moko, ndĩarĩ thakame ya kana, yarĩ thakame yao ya nyoka. Rĩu agĩcoka gũthiĩ arĩrĩte mũno, akĩoya kanũgũ ũguo, guoko gũkagwa, kĩongo gĩkagwa, kanũgũ nĩ gakuire. Nĩ ũragire kanũgũ nĩ ũndũ wa marakara, hasira hasara. Ndũkanarakare rĩrĩa wetereire Ngai. Na nĩkĩo kiugo kĩroiga ndũgathũithie riũa na kĩ na marakara. Rĩrĩa waigua nĩ ũkũhiũkĩrwo, ona harĩ mũtongoria ũraugire ũguo bũrũri-inĩ, arauga tondũ maũndũ nĩ maingĩ maroka rĩ, ũngĩigua warakara rĩ, we ina o karwĩmbo, na waina karwĩmbo nĩ ũkũhorera. Nĩ wonaga kwĩna mathiko, nyĩmbo irĩ kũinwo cia kũhoreria, ũkona bamĩrĩ ona moima na kĩeha, makainĩrwo nyĩmbo cia kũhoreria, magathomerwo kiugo gĩa kũhoreria, makahorera. Ndio maana mtu mmoja akasema wimbo ni sabuni ya roho, inatuliza roho, inafanya roho iliyosononeka kuinuka, kwa maana kuna nguvu katika wimbo. Koguo ũrĩ ona rĩrĩa wĩ mũciĩ waigua nĩ wokererwo nĩ maũndũ, just sing a song. Na nĩkĩo Daudi aroiga inĩrai Jehova rwĩmbo rwerũ, tondũ nĩ ekĩte maũndũ manene. Forget the former things, do not consider the things of old. I am doing a new thing, nĩ ngwĩka ũndũ mwerũ no gũkunũka oro rĩu. Koguo arĩa maingĩrire mũrango ũrĩa morĩtwo nĩ hinya magĩte thayũ, rwĩmbo rũrĩa ũgũkaga ũkĩinaga nĩ rwĩmbo rwa kũhotwo, nĩ rwĩmbo no ũkona ndũraire toro na ndũrarara toro tondũ wa ruo rũrĩa wĩna ruo ngoro, ruo rũrĩa wĩna ruo mwĩrĩ, ruo rũrĩa rwĩna ruo mũtũrĩre-inĩ. Nĩ kũrĩ Ngai ũreka ũndũ mwerũ na nĩ ũgũkunũka oro rĩu, na nĩ ũkũina rwĩmbo rwerũ, rwĩmbo rwa ũhotani. Thĩinĩ wa kũguũrĩrio ndĩkie, Johana akĩona igũrũ rĩerũ ona thĩ njerũ. Amu igũrũ rĩrĩa rĩa mbere na thĩ ya mbere nĩ kwehera cieherete. Maũndũ ma tene no nginya mehere, na ũngĩikara na maũndũ ma tene nĩ magũtũma, nĩ makũgirĩrĩria maũndũ maya merũ gũka. Johana augire ngĩona igũrũ rĩerũ ona thĩ njerũ igemetio ta mũhiki agemeirio mũthuriwe, kama vile bibi harusi anapambwa kwa sababu ya bwana wake. Arĩa maneka ũhiki marĩ airĩtu, kana ona atimia mũgekĩra gĩcungi kĩa white, nĩ muonaga gĩcungi kĩu ũrĩa kĩriragĩrio. Elder, weka ũhiki wageithirio nĩ ciana nyingĩ mũno, no ndigwĩciria kũrĩ ciana ciathire kwao kuga nĩ twageithia mũhikania. Ciana ciugaga twageithia ũ, ona angĩkũgeithia maita 10, tondũ mũndũ ũrĩa wonagwo nũ nĩ mũhiki na ũndũ wa nguo ĩrĩa ekĩrĩte. Ta rĩu ũngĩkĩra thuti ũhikanie kũrĩ Saturday, Sunday ũroke na thuti ĩyo itingĩario. No mũhiki aroeka ũhiki Saturday, ũcoke wone aingĩra harĩa atĩ nĩ Sunday best na gĩcungi akĩnyitaga ũguo, kana arĩ na kairĩtu karamũnyita ũguo. Andũ mangiuga mwanake ũcio nĩ arahikirie mũirĩtu wĩna kĩ, wĩna gathĩna kĩongo, tondũ nguo ĩno nĩ ya mwanya na ĩkĩragwo rĩmwe, ndĩkĩragwo rĩngĩ, tondũ nĩ ya igongona rĩu. Nĩkĩo muonaga atimia aya makĩinia mũirĩtu marutĩte nyũmba matware ngari-inĩ rũcinĩ, akarĩrwo nginya macuka nĩgetha ndakae kũhutio, tondũ ĩngĩhutio hanini nginya nĩ karoro nĩ yathũka. Wakĩona atimia mainĩtie mainĩtie, atwarwo ngari-inĩ, agĩkinya ngari-inĩ no kũrĩra mũirĩtu, tondũ kũrĩ atimia gatagatĩ-inĩ kao mokire na nia njũru. Rĩu andũ mareciria mũirĩtu ararĩra nĩ gũtiga aciari kana kuma kwao, no mũirĩtu ararĩra angĩhumbũria ũguo ndwara iria ikĩtio, tondũ akĩinia ũguo kũrĩ atimia marathiĩ magĩkaga atĩa? Ĩra ũcio mũriganĩtie nĩ mĩtugo mĩũru. Ndũĩ ithuĩ tũtioyagwo macaria arĩa ithe witũ nĩo marũtũngaga kwanja airĩtu. Rĩu tiga atimia na we wanakorwo na mũtugo wa gũkunyana na wĩharĩirie kuma o mũciĩ tiga o nĩ ũru no ũkorwo nĩkĩo wakua atarĩ ahika tondũ nawe no ũiru hau tiho ngiuma nyuma ũhoro wa nguo ĩno. Johana akĩona aikũrũkĩtio igũrũ rĩerũ onei kĩrathimo ũrĩa gĩũkaga kĩrĩ kĩgemu. Ngai atua gũkũrathima nginya andũ arĩa marakũnyararaga ona andũ arĩa marakũrumaga ona andũ arĩa marakũiraga nĩ mariuga nĩ kũrĩ Ngai. Gũtiramakania reke Penina makũnyarare reke arĩa marakũmena makũmene no nĩ kũrĩ kinya handũ Ngai akwambararie. Maitho marĩa makuonaga ũkĩharũrũka no mo makona ũkĩambatĩra. Koguo tigana na andũ ũrĩa maragia na mũini wa rwĩmbo araugire tigana na andũ andũ no makwaria gwaku mũciĩ no makwaria ĩ ona wagĩa gakari kerũ ona waka kanyũmba kerũ no cikwario ona wahĩtũka andũ na gakari kerũ na ndũkũmonaga chairlady wahĩtũka ũguo na ndũkuonaga mũndũ ma ũkona side mirror na rĩngĩ ndũkuonaga mũndũ aratũhurĩria rũkũngũ ona ithuĩ nĩ tũkagĩa citũ ndũkagĩa gĩkorwo gũtũra na ũiru. Wona mũndũ akena kena wona mũndũ arathimwo kena rĩrĩa wona mũrũ wa ithe witũ kana your neighbor nĩ arathimwo na kanyũmba kerũ cokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ rũciũ nĩ gaku. Na nĩkĩo kiugo kĩroiga thĩinĩ wa 1 Corinthians chapter 12 ũhoro wa ciĩga. Mwĩrĩ ũrĩ ciĩga nyingĩ no kĩga kĩrutaga wĩra wakĩo na nĩ ciendaine mũno. Maitho marwara makuaga mwĩrĩ wothe thibitarĩ gũtwara magũrũ magathiĩ na timo maraigua ruo moko magathiĩ na timo mara ũrĩ waigua moko maugĩte nĩ matigwo tondũ nĩ iniũrũ rĩgũturaga kana tondũ nĩ igego ũgũthiaga gũkũrwo ũkaigua gũtũ kũuga niĩ ndigũthiĩ kũrĩ ũndũ ngwendaga kũigua rendio-inĩ kana kĩinĩ. Maitho magathiĩ watua nĩ wakoma thibitarĩ ciĩga ciothe igakoma na rĩngĩ nĩ kũgũrũ gũkũrengetwo no ciĩga ciothe igakoma. Rĩrĩa kĩndũ kĩagĩa na kĩndũ rĩrĩa wekĩra gathaa kega ũkaigua kanua koiga thaa yakwa na tiko gekĩrĩte. Rĩrĩa wagĩa na nguo njega ũkaigua kanua koiga nguo yakwa na tiko gekĩrĩte. Rekei tũtuĩke a gũkenagĩrĩra kĩrathimo kĩa arĩa angĩ na rĩrĩa ũmwe witũ aracaya tũgacaya hamwe nake nĩgetha tũrathimwo. Tũrĩ oho andũ a Mwathani ambararia guoko uge nĩ ndĩkenagĩra kĩrathimo kĩa neighbor thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Rĩu nĩ waiguire mũgambo akĩrwo maũndũ mothe nĩ kũmerũhia ndĩramerũhia. Ngai nĩ areka ũndũ mwerũ. Riganĩrwo nĩ ma tene ũmũthĩ nĩ ma tene kweheria kweheria no ũkorwo ũkoretwo ũkĩririkana maũndũ ma tene ona rĩngĩ nĩ ũraririkana ũrĩa wekirwo nĩ mũndũ ũgatũra ũtakũmwarĩria ũtakũmũgeithia riganĩrwo no mũrekere tondũ Ngai nĩ areka ũndũ mwerũ. Ni enzi ya kutenda mambo mapya kwa maana Bwana ameshuka na atatenda mapya katika jina la Yesu. Nĩndarĩkia kei tũhoe tokorwo wĩ hau na nĩ waigua ũkoretwo ũkĩgerera maũndũ-inĩ maritũ ũkageria kũina rwĩmbo no ndũngĩrũina tondũ ũrĩ ũkombo-inĩ. Ũreciria maũndũ ma tene nĩ ũhahũrĩtwo nĩ maũndũ marĩa ũcemanĩtie namo ũkaigua ndũrĩ na thayũ na ndũrĩ na gĩkeno. Nĩ mũciĩ waku nĩ mũtũrĩre waku nĩ health yaku na nĩ ũkinyĩte mũico. Ũkahenio nĩ cetani agakwĩra ũyũ nĩguo mũico waku. Nĩ kũrĩ Ngai ũroka gwĩka ũndũ mwerũ ũkaina rwĩmbo rwerũ. Wakinya mũico Ngai akoerera akambĩrĩria nĩ tũkũhoya hamwe nawe we wĩna ũndũ ũgũthĩnĩtie ũrĩ wa mũciĩ ũrĩ wa mũtũrĩre nĩ tũkũhoya. Ũrĩ nĩ health yaku nĩ tũkũhoya. Nĩ tũkũhoya nawe we ũraigua ciana ciaku nĩ cianangĩtwo. Ihinda rĩrĩ andũ aitũ ethĩ Ona arũme aingĩ nĩ manangĩtwo nĩ ndawa cia kũrebia, ũnyui, ũrĩu. Kĩgongona kĩu gĩgathamaka nginya ũgakinya mũico. Ciana ciaku kana andũ mwĩtanĩtio nao, rĩngĩ nĩ ciana cia mũrũ wa nyũkwa kana cia mwarĩ wa nyũkwa kana cianyu kana mũndũ wa itũũra rĩanyu kana wa mũciĩ wanyu ũraigua nĩ anangĩtwo, mũrũgamĩrĩre, nĩ tũkũhoya. Rĩu nĩ gĩkundi gĩa kerĩ. Gĩkundi gĩa gatatũ, nĩ ũraigua wĩtĩkio waku ũrĩ thĩ, wakinya handũ nginya ũkaigua ndahoya ndĩrona mahoya ta matarathiĩ handũ, ona ũgatiganĩria. Kũrĩ ũtiganĩirie mahoya kana kũrĩ hakuhĩ ũrĩ gũtiganĩria, o nĩ ũrona gũtirĩ ũndũ ũrekĩka. Ndĩrenda gũkwĩra nĩ kũrĩ ũndũ ũrekĩka, na no ũkorwo ũrenda gũthiĩ rĩrĩa Ngai arenda gũka ũkũrathima. Tiga gũtiganĩria. Mungu anakuja na anakubariki na anakutaja, anakutana na mahitaji yako kadri ya nguvu zake. Onawe nĩ tũkũhoya nawe. Gĩkundi kĩa mũico, nĩ ũraigua nĩ ũkwenda kũhonoka, ndũrĩ wahonoka, na nĩ waigua mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ũkwenda kũina rwĩmbo rwerũ, ungependa kuokoka, uimbe wimbo mpya wa wokovu. Yesu anaweza. Ũrĩ hau nawe iroto ciaku nĩ ikinyĩte mũico, ũkarota ũtuĩkĩte kĩna, ũkĩenda gũtuĩka kĩna na kĩna, ũkageria juhudi ciaku ciothe ikorĩra thĩ, na arĩa mwanathoma nao ũkamona me mbere yaku na marathimĩtwo mũno, ũgakua ngoro. Usife moyo. Bwana yuanja kukutembelea na kukubariki. Baraka yako bado inakuja, usiogope. Huu ni mwaka wa baraka. Tũkũhoya na andũ acio othe ndagweta. Ũkuoya guoko gwaku harĩa ũrĩ, tũhoe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ambararia guoko kũu. Nĩ wega. Rĩngĩ nĩ mũciĩ waku, nĩ mũtũrĩre waku, nĩ health yaku, mũndũ waku anangĩtwo kana mũndũ wanyu kana ona nĩwe mwene nĩ ũraigua ĩĩ, ningependa tuombe pamoja. Nyosha huu mkono wako juu, tuombe katika jina la Yesu, maana yote yawezekana kwa imani. What is impossible with man is possible with God. Mothe nĩ mahotekekaga no ũrũgame harĩa ũrĩ. Tũtirĩ na mahinda, tũkũhoya nawe ũrĩ o hau thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Rũgama na ũnyite ũndũ ũcio, ũgwetere Ngai ũrĩ o hau thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Acio mambararĩtie moko nĩ mathiĩ na mbere na kũrũgama, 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 kũrũgama. Tũhoe, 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 tũhoe. We wĩ hau ũkuoete guoko kana onawe ũtakuoete na nĩ ũraigua ĩĩ nĩ ũkwenda kũhoera ũndũ mũna, tũhoere ũndũ mũna, rũgama, rũgama. Nginya we ũraigua nĩ ũkwenda kũhonoka, rũgama. Ũyũ nĩguo mũthenya waku wa kũhonoka katika jina la Yesu. Rĩngĩ nĩ biacara yaku yamomokire na ũgeretie kũmĩũkĩria nĩ ĩremete. Yote yawezekana kwa imani. Bwana atakufanya uibe wimbo mpya, kwa maana ni muweza wa yote. Simama tuombe katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Ndĩrenda ngĩhoya ihoya rĩrĩ ũgwete ũndũ ũcio watũma ũrũgame. Bwana yuakutegea sikio na anasikia maombi yako. Mjulishe, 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 mjulishe. Yupo Mungu mbinguni asikiaye maombi yetu. Kũrĩ Ngai matu-inĩ ũiguaga mahoya maitũ. Ambĩrĩria kũgwetera Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Mawĩko maku we Ngai nĩ mangegagia mũno, njĩra ciaku cia ũthingu na wĩhokeku mũingĩ, unjĩkago magegania na ndũndĩhagio nakĩ, erirĩria gũgũtũkia hana. Twambararie moko maitũ tuge wĩ Ngai, wĩ Ngai, wĩ Ngai. Ambararia moko maku, we wĩ Ngai. Ũguo nĩguo niĩ njũĩ. Wĩhitho wakwa mũrũmu. Wĩhitho wakwa mũrũmu nowe niĩ njũthĩrĩirie. Ndakũnengera ngoro yakwa. Ndakũnengera ngoro ta igongona itheru. Ta igongona itheru. Na nowe niĩ njetereire. Na nowe niĩ njetereire gatũrũme ka Ngai. Ngona ũthiĩte kano kano nĩ niĩ. Ũnjĩkaga Ũnjĩkagwo maũndũ mega. Ũnjĩkagwo maũndũ mega. Tondũ nĩ ũnyendete. Tondũ nĩ ũnyendete. Ingĩkwĩhia ũkanjohera. Ingĩkwĩhia ũkanjohera. Na ũkariganĩrwo. Na ũkariganĩrwo. Na niĩ ngerirĩria mũno. Ngerirĩria gũgũtũkia hanane Twambararie moko maitũ tuge wĩ Ngai. Nĩ Ngai mahinda mothe. Noguo nĩguo Ũguo nĩguo niĩ njũĩ. Wĩhitho wakwa mũrũmu. Wĩhitho wakwa mũrũmu. Nĩnjũthĩrĩirie. Nowe niĩ njũthĩrĩirie. Ndakũnengera ngoro ĩno. Ndakũnengera ngoro Ta ĩno. igongona itheru. Ta igongona itheru. Na nowe niĩ njetereire. Na nowe niĩ njetereire. Gatũrũme Thiĩ na mbere na kwĩra ka Ngai, thiĩ na mbere na Ngai. kwarĩria Ngai, thiĩ na mbere na kwarĩria Ngai. Mwathani Ngai, thikĩrĩria kĩrĩro kĩa andũ aku. Mwathani, rora aya marũngiĩ mbere yaku magĩgũkaĩra nĩ tondũ wa maũndũ macio maragweta. Nĩ ũraigua Ngai, nĩ ũraigua ũhoro wa mũciĩ ũcio, nĩ ũraigua ũhoro wa mũtũrĩre wa mũndũ ũcio, mũtumia ũcio, mũthuri ũcio, mwanake ũcio, mũirĩtu ũcio. Ngai, nĩ ũraigua andũ mararũgama magĩkaya nĩ ũndũ wa andũ ao matahĩtwo. Ngai ithe witũ, ĩtĩkĩra Jehova kũmacokia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nĩ ũraigua ũgĩkaĩrwo nĩ andũ arwaru makoretwo marwarĩte mena ruo kana makarwaria andũ ao. Ngai, nĩ ũraigua, ĩtĩkĩra kũhonania thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, nĩ ũndũ kwĩna hinya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nĩ ũraigua Ngai, biacara ĩyo ĩkoretwo ĩmomokete ĩkageria kũriũkio nĩrokĩra. Mwathani, nĩ ũraigua Jehova, na ũndũ wa hinya waku ĩkĩra kanua ka mũndũ ũcio rwĩmbo rwerũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nĩ ũraigua ũhoro wa iroto cia andũ ethĩ marũgamĩte, Mwathani, makageria gũkinya na makaremwo, Jehova, kana makona arĩa me mbere yao nĩ mathire na magĩthiĩ iroto ciao igĩkinyanĩra, makorwo nĩ hinya. Macokerie hinya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Riũkia iroto ciao na ũkinyanĩrie nĩ ũndũ wa ũgoci wa rĩtwa rĩaku. Nĩ twagũtĩĩa Ngai, nĩ twagũkumia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo Mwathani witũ. Tũrũngio ũguo, angĩkorwo kũrũgamĩte kũhonoka, kama ulikuwa umesimama kuokoka, tafadhali uachwe ukiwa umesimama, tuombe pamoja na wewe katika jina la Yesu. Yarogoshwo. Nĩ ndacokia ngatho nĩ gũkorwo hamwe na inyuĩ mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ ndakena nĩ kwamũkĩrwo charity. Ngai aromũrathima. Nĩ ndamwendera kiumia gĩkĩ tũrambĩrĩria rũciũ kĩerũ, irathimo cia Ngai. Ngai aromũrathima. Asante sana.